na nigucokera o ringi na ndaria ta muthikabu ndawa cieno na nyitwo wega ni ndirakananirie na ndiraugire na kihoti kirahetwo ni kiungano MP wa itura riri ni tumutite muno kanitha wa idi ndakanaheo platform ni guthia akirumanaga na ningi ni ararumanire ngoci nitwari na nyaga githukia igongona riakwa akirumana akithukia igongona riakwa turaugire ndakanaheo platform na pastor muthikiriria na tungatiri ndacokera ringi aheo platform arumane tora wira wake ni kurumana we na chairman ura gakorwo ku ni mukarugama nginya giathi au ni hega mwathani arogocwo amen tutirenda irume kanitha-ini turenda andu agwaka mundu ni oke atwakire twake na tutigathura andu na ningumura andu aguku gwitu Kiambu ino ni njira ya Gathoni wa Mucomba ni njira yake ya kugwa na nie gukwariria ta munabii ta mundu wa Ngai ona waga kunjigua ni sawa no ndakwira igukorwo i njira yaku ya kugwa na ni ukunyararika muno na andu makumene muno na nigucokera o ringi na ndaria ta muthikabu ndawa cieno na nyitwo wega ni ndirakananirie na ndiraugire na kihoti kirahetwo ni kiungano MP wa itura riri ni tumutite muno kanitha wa idi ndakanaheo platform ni guthia akirumanaga na ningi ni ararumanire ngoci nitwari na nyaga githukia igongona riakwa akirumana akithukia igongona riakwa turaugire ndakanaheo platform na pastor muthikiriria na tungatiri ndacokera ringi aheo platform arumane tora wira wake ni kurumana we na chairman ura gakorwo ku ni mukarugama nginya giathi au ni hega mwathani arogocwo amen tutirenda irume kanitha-ini turenda andu agwaka mundu ni oke atwakire twake na tutigathura andu na ningumura andu aguku gwitu Kiambu